Magacitwara mĩciĩ-inĩ. Ĩ nĩ kũ gũkũ kwarũra gĩthemba gĩkĩ nĩ gũgũikarĩka? Reke tũkorwo tũkĩhiũka Mambatha, tũkorwo tũgĩtarĩrio ici makĩria nĩ Ndegwa wa Gathũngo. Ngũnengereria mwaro, Ndegwa, na nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Thengio mũno, Maina Kĩhumo, wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ta ũguo wagweta, nĩ atĩ twĩna rũgano rwa mwanya na rwa kũmakania, kuona atĩ airĩtu arĩa mendagia kĩmwĩrĩ nĩ marehete motungata mao thĩinĩ wa matũra andũ kũrĩa maikaraga, na nĩ matũra ma Ziwa la Ng'ombe o hamwe na matũra ma Mbũmbũruru, kũrĩa rĩu aikari a gũkũ mararakĩtio nĩ ũhoro ũyũ, makiuga atĩ thũgũrĩ ĩno ĩrahanĩka mũthenya barigici hatarĩ kwĩhitha na kwĩyonania kũingĩ. Na nĩguo tũkorwo hihi tũgĩtaũkwo nĩ mohoro nĩ ũhoro ũyũ makĩria, ngwenda mũhũri wa mbica ambe akuonie nĩ atĩ itũra rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ nĩ maikaraga gũkũ, kũrĩ na nduka iria andũ magũraga indo citiganĩte, na nĩ kũrĩ na nyũmba cia gũikara andũ. Na nyũmba ĩmwe amũrĩkithĩtie haha nĩ ĩmwe ĩrerĩkana atĩ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhũrĩrwo thũgũrĩ ĩno, na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũikari kana aikari a itũra rĩrĩ, hihi makorwo magĩtwĩra nĩkĩ gĩtũmĩte makorwo mararakĩtwo nĩ ũhoro ũyũ mũno makĩria. Na ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa na ũtwĩre hihi kĩgagayo kĩanyu nĩ kĩrĩkũ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Miriam Kĩmemia. Niĩ nĩ niĩ mama mtaa area ĩno. Na kwaria ma, airĩtu aya meyendagia nĩ makerete aikari a gĩcagi gĩkĩ, tondũ mendagia nginya mũthenya. Ũngĩũka mũthenya, ũgũkora meyarĩire gũkũ mena nguo cia thoni. Isitoshe, ndanguro ici nĩcio cigaga uharifu, yani maũndũ mothe moru me nyũmba-inĩ ici, tondũ ta last month kwĩna mwanake wahũrirwo, ona tũtiũĩ kana mwanake ũcio nĩ ahonire. Na nĩ airĩtu aya nĩ ta 1500 maumaga kũndũ na kũndũ magĩũka gũkũ. Ti aikari a gũkũ, nĩ aikari a kuma Mtwapa, aikari a kuma Murang'a, Gĩthumo, Naikuru, othe mokaga gũkũ. Rĩu Sabasaba nĩ maingatirwo haha, hakoretwo nĩho center ya maraya. Rĩu koguo rĩ, tũrahoya thirikari ĩtwĩkĩre ũrĩa ĩngĩhota meherie airĩtu aya gũkũ, tondũ niĩ kwanza nĩ ngeretie mũno. Thaa ici nĩkĩo mũtaramona haha, tondũ nĩ thiĩte thikũ 4 mfululizo ngĩmaingataga gũkũ ndĩna youth, no matirenda. No yani ũhoro wao no kwenda kwĩyenderia gũkũ. Arabu rĩu rĩ, mona nĩ maraingatwo gũkũ rĩ, magakasifu serikali atĩ serikali mũtiratũteithia, ĩ tũgũthiĩ kũ? Na niĩ ndokire haha ngĩmera menjiunge kĩkundi, ndĩmonie ũrĩa marĩrĩaga mbeca cia thirikari gũkĩra mbeca icio cicokage Nairobi. Matietĩkĩrire. Rĩu koguo tũrahoya thirikari ĩtũteithie andũ aya maume haha, tondũ nginya ciana citũ cia cukuru thĩ wa mĩaka 18 haha nĩho mokaga gwĩteithĩria, tondũ marutaga ciringi 50, ciathiĩ igũrũ mũno nĩ ciringi 100. Isitoshe, andũ magĩthiĩ mũthigiti thaa 11 manyitagwo macati haha. Na nĩ ũĩ mũithĩramu once ekĩra kanjũ ĩrĩa yake etĩkagia akoragwo e mũtheru. Rĩu koguo rĩrĩa airĩtu maramũnyita ũguo atĩ sijui ni ciringi 50 tu, njoo nĩ ĩgakorwo ĩ mbica njũru mũno. Mũirĩtu ahĩtũka haha na mũndũ wake magĩthiĩ mũciĩ, mũirĩtu ũcio akanjia kũrumwo, mũthuriwe akĩgucagio. Rĩu koguo tabia ici nĩ tũrenda cikome kabisa kabisa. Thirikari ĩtũteithie kabisa andũ aya maume gũkũ. Tũtirĩ tuona guest house thĩinĩ wa gĩcagi, koguo thirikari ĩtũteithie. Guest house ici tũtirenda cimomorwo kana ciĩkwo atĩa, no nĩ macarie wananchi arĩa marĩ kodi marĩkomboraga nyũmba ici ciao ta pangaji, makarĩhagwo mbeca mũico wa mweri. Ihoya rĩakwa ta mũikari wa gĩcagi gĩkĩ nĩguo ndĩrahoya thirikari mandeithĩrĩrie. Na hihi hau kabere nĩ ũkũngweteire mũhana ta aciari mwĩna kĩgagayo, na kuona atĩ nginya nyũmba iria ikuhĩrĩirie nyũmba ici kũrĩa airĩtu aya makoretwo makĩhũra thũgũrĩ, aikari aya nĩ mambĩrĩirie gũthama. Hihi nĩ nyũmba cigana ithamĩtwo andũ magĩtigĩra atĩ ciana ciao no ikuruhanio thĩinĩ wa mĩtego ta ĩno? Ta ngoroba ĩno ũrona haha thutha ndĩrĩ apangaji. Apangaji nĩ terĩ, na nĩ nyũmba ĩna rumu ta 15 kana 20. Aikari othe nĩ mathamĩte nĩ ũndũ wa tabia icio cia sex workers haha. Ona ira caretaker Na mũikari ũmwe wa haha nĩ marokĩte gwakwa ira rũcinĩ kũndĩrĩra, mam, nĩ tuonire ndiũ gũkũ na macibũ na OCS mwakinyirie ũhoro ũyũ ha, tondũ apangaji nĩ mathamĩte. Koguo nyũmba ici nyingĩ apangaji gũtirĩ nĩ ũndũ wa andũ ta acio. Rĩu arĩa maikarĩte nĩ ta nduka ta ĩno, na nduka ĩno rĩ ĩ thĩinĩ wa ndanguro icio. Koguo ene nduka nĩ marona ndanguro icio nĩ njega, tondũ nĩ maragũrĩrwo tũbingiji cia kũrĩa mĩraa, sijui nini. No in fact nĩ kwaria atĩ andũ acio, atumia acio, nĩ mathũkĩtie itũra rĩrĩ biũ. Na airĩtu acio watũgwetera auga nĩ makĩria ma 1500, hihi wamarora marĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩrĩkũ? Kwanjia mĩaka 18 na kũrĩ nginya wa 70 ũreyendia o mũta ũyũ. Mwatumia wa mĩaka 70 areyendia mũta-inĩ, ĩĩ. Pole sana, mam. Reke tukorwo tũgĩthikĩrĩria mũikari ũngĩ. Na utaanza na majina, utuelezee pengine lalama zenu na ombi lenu kwa serikali ni ipi? Mimi kwa majina naitwa Francisca Nyatome. Mimi ni mkazi wa hapa Ziwa la Ng'ombe. Shida zetu kubwa hapa huu mtaa, wanawake wa hawa wasichana wetu wametuletea shida. Umalaya wanafanya, lakini haufanywi kama kawaida vile kitambo. Saa hii wanafaa vinguo vya kufika hivi na watoto wetu hapa unakuta wanaona. Unaona, hatutaki shida kama hizo. Kama wanataka kufanya kazi zao, na wengine hata wanatoka sehemu za mbali wanakuja huku. Unaona kama hii nyumba hii ndio matangulo wako ndani sasa, lakini hii ni duka ambapo wamepangisha hapo nyuma. Wanafanya mpaka hata mchana. Hata hivi saa hii sio kama saa hii mungekuja mungekuta wamejipanga hapa. Unaona, umalaya ufanyangu hivyo. Umalaya ulikuwa ukifanywa usiku, mchana unapumzika, usiku unafanya shughuli zako na hakuna mtu mwenye atakuuliza. Lakini hapa Ziwa la Ng'ombe hii huwa iko wazi, iko wazi ambapo hatupendi watoto wetu jamani, tunaona aibu. Hata watoto wa miaka 18, mtoto anatoka shule unafikiria yuko kwa room, lakini kumbe asa kuja huku ambapo sisi hatuta. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaomba serikali itusaidie, itusaidie. Naam, asante sana kwa rarama zenu. Tunaomba ya kwamba shughuli itaangaziwa vilivyo. Nĩ ũndũ wa mathaa mathe tũgũtigĩra hau. Tũgũtigĩra hau, nĩ ekuoyo nĩ ũngĩ. Reke tũgũkorwo tũgĩtigĩra hau nĩ ũndũ wa mathaa, hihi akorwo akĩiga mũhwa ũmwe tu, sema tu neno moja. Sisi tu, kwa majina mimi naitwa Happy, na sisi tumechoka na hawa wanawake wako hapa. Kazi ni kukaa uchi usiku, mchana hawataki kujua. Ukiongea nao wanakwambia pia we njoo ukae ufanye hiyo kazi. Naam. Eh. Naam, asante. Mwiroreri wa Kameme, ukirorera gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ waigua maya nĩ makaya ma aikari a Ziwa la Ng'ombe o hamwe na itũra rĩa Mbũmbũruru, magĩkaya nĩ airĩtu arĩa mekoretwo magĩũka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kwĩyendia kĩmwĩrĩ, makiuga atĩ ciana ciao irĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo ikĩingĩrio thĩinĩ wa mĩtego ya mĩtugo mĩũru, na ũguo makahoya thirikari ĩtuĩke ya kũingĩrĩra. Kuma kaunti ĩno ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndego wa Gathũngũ. Njokie mwaro kũrĩ we Maina Kĩhumo wĩ kũu studio. Thengiũ mũno makĩria, Ndegwa. Kũu Mwambatha nĩ kwahiũha, icio nĩ ciarega mĩtheko, na ngũkorwo ngĩkĩhoka maũndũ nĩ mekwagĩrĩra mwena ũcio. Na mũno makĩria ciana nini ciagĩtuĩka nĩ ciaingĩrĩra maũndũ ta macio, rũcio rwitũ rũkĩrĩ mwena ũrĩkũ? Haya, ndĩrenda kwamba gũkũririkania thĩinĩ wa thĩ wa ndagĩka 15 nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 20,000. Thĩ wa ndagĩka 15 nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 20,000. Ũgwĩka atĩa? Thiĩ thimũ-inĩ yaku, ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, ũthiĩ harĩa ha paybill, wathiĩ harĩa ha paybill ũkorwo ũgĩtũma kwĩ namba ya 800 83 83, 800 83 83. Account name wandĩke Jaza, account name wandĩke Jaza toguo ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku, na ũtũme ciringi 100. Warĩkia gũtũma ciringi 100, waya gũkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ mũhotani wa kana ũmwe wa arĩa makwĩhotanĩra ciringi 20,000. Nĩ ithaa rĩa mũthia, ndĩna ndagĩka kuma ta 10 ũguo, na nĩ mũhotani ũgũkorwo agĩethanwo nake kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũguo wĩhĩkahĩke, waya gũkorwo nĩwe ũkũrĩa ciringi 20,000. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa mwena wa Naikuru, kũrĩa nake wa Ng'ombe arathũrima ciĩgiĩ wagĩrĩru wa iria kana wa thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha. Nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana ũũ nĩ tondũ anga wa sewage na kĩgĩko kĩngĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ iria-inĩ rĩu, ona thamaki nyingĩ ikoretwo igĩkua. Reke tũigue na wa Ng'ombe, nĩ tondũ nĩ wĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ndeto ĩno na njĩra ĩthiranĩte. Wa Ng'ombe, kwerwo atĩa mwena wa Naikuru? Thengiũ mũno Maina Kĩhumo, na nĩ ma tũragũkire ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya Naikuru na makĩria mũno itũra rĩa Mwarĩki. Gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro. Gũkũ Mwarĩki na makĩria mũno gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa ithũĩro kĩa ithũĩro nĩ kĩmwe wa itũra rĩmwe rĩkoretwo rĩhutĩtio mũno nĩ mũihũro wa maĩ kuma iria rĩrĩ rĩa Naikuru, na rĩrĩa rĩambatĩte na kũhutia mĩgũnda na mĩciĩ ya aikari aingĩ arĩa makoretwo rĩu matuĩkĩte athamĩri na ahoi toro, kana kũrĩa makoretwo arĩa andũ marĩ na mĩciĩ yao ihinda rĩrĩ magarũrũkĩte na gũtuĩka akombori a mĩciĩ, kuona maĩ nĩ marĩkĩtie kũingĩra matũra-inĩ mao. Nĩ riboti tũkoretwo tũkĩrũmania nayo kwa ihinda na tũkĩrora kana thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri o yothe ĩgemaine na ũrĩa hihi bamĩrĩ ici ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo marĩhi ma mĩgũnda yao kana marĩhi ma ũikari. No thengia rĩrĩ twetereire maũndũ megemainie na maũndũ megiĩ ũrĩhi, nĩ gwakorirwo gũgĩtuthũka maũndũ megemainie na ũtegi wa thamaki. Iria rĩtarĩ thamaki rĩgĩkorwo rĩkĩgĩa na thamaki, na kĩrĩa kĩonekanire kĩrĩa aikari atarĩ mana makorirwo makĩmakinyĩra. Ĩndĩ mũthenya wa ira kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KEMFRI, thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩanĩrĩra atĩ thamaki iria ikoretwo igĩtegwo thĩinĩ wa iria rĩrĩ rĩa Naikuru ti njega kũrĩ mwĩrĩ wa mũndũ, kũrĩa ti njega kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na aikari arĩa makoretwo magĩikara matũra mana, arĩa makoretwo makĩhũthĩra thamaki ici, makorwo makĩmenyithia woni wao nĩ ũrĩkũ ĩgemaine na ndũmĩrĩri ĩno ya thirikari, na nĩ atĩa hihi magĩkorwo makĩrongoria makĩria mũno ĩgemaine na riboti ĩno akorirwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ira. Ngenjĩrĩra mũtime haha Kaira njaranĩirie na mbeũ njĩthĩ arĩa merĩkĩtie gwĩkinyia haha. Mũthenya wa ira thirikari ĩrakorirwo ĩkiuga atĩ thamaki ici mũkoretwo mũkĩrĩa kuma kĩndũ kĩambĩrĩria kĩa mwaka mũhĩtũku mũtibatiĩ gũkorwo mũgĩcirĩa na ti njega kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. We tũmwe ũkoretwo ũhutĩtio nĩ mũihũro wa maĩ na ũkoretwo ũkĩhũthĩra thamaki ici, riboti ĩno ũramĩoya atĩa? Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Hana Wanjirũ. Maĩ nĩ mokire gũkũ gwitũ mwaka ũyũ ũrathirire kĩambĩrĩria na magĩũka na thamaki. Reke njuge nĩ twarĩ na ihinda iritũ mũno tondũ tũtiarĩ na wa gwĩka, no rĩrĩa thamaki ciokire nĩ twanjĩrĩirie gũtega mĩgũnda itũ na tũkĩanjia kũrĩa. Kuma hĩndĩ ĩyo hihi nĩ ngoretwo ndĩ kameme-inĩ kahinda kangĩ na kangĩ, ũguo hana tiguo ndĩrahanaga nĩ kũrĩa thamaki tondũ Ngai nĩ atũhumbĩte riri. Njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ siasa tondũ korwo ũhoro ũyũ umanĩte na thibitarĩ gũkũ itũra tũtiguĩte mũndũ mũrwaru na tũcirĩaga kinya na cai. Ũguo nĩ tuonete mbeca na nĩ tuonete thamaki na nĩ tuonete nĩ tũgĩte na irio cia kũrĩa. Njuge ũndũ ũyũ nĩ political na tũtikwenda na gũtega tũgũtega kĩa hinya tondũ tũtirĩ na gwa gũthiĩ na tũtiratega mũgũnda wene. Ũguo ingiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrathũkĩrwo nĩ thamaki rĩ, ena kũu rĩ, ndakarĩe, ndakarĩe. Kĩndũ kĩngĩgũthũkĩra nĩ gũtiga ũtiga. No itũra rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũthũkĩirwo, rĩnyandĩkĩte wĩra, rĩkandĩka mwana wakwa wĩra, rĩkandĩka kinya mũthuri wakwa mũthuri wĩra. Megũkiuga tũtigatege twĩke atĩa, rĩu tũtihoyaga ũteithio ũrĩa twĩya kũheo nĩ thirikari ĩno ĩraingĩrĩire rĩu mamenya nĩ tũrona mbia. Nĩ hĩndĩ twaheirwo mũtu kiro ĩmwe na mbatu na kabici, nĩcio ingĩ tũtũirie. Koguo tũrekwo tũrute wĩra nĩ tondũ tũtigũtiga no moire maĩ mao na thamaki. Tũtirĩ bata na thamaki by the way, no macioe tũtigwo na mĩgũnda itũ. Ũguo nĩguo ingiuga. Njĩtĩkĩria korwo ngĩnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ na anake meha makorwo makĩmenyithia rĩtwa rĩaku na ũkorwo ũkĩmenyithia oi thamaki ĩratuĩkire thengia gũkorwo atĩ ti njega ya kũrĩa, yatuĩkire nĩ ĩranunga, ĩna kĩhera gĩtarĩ kĩega. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, no njĩtagwo Francis Mwangi, no nyende kũnyita thamaki ĩno. Thamaki ĩno ũkĩmĩrora nĩ tilapia, nĩ kũmaanisha thamaki ĩno ona nĩ ũramĩona ĩ very healthy, wĩho nĩ ũraigua ndĩranunga, koguo tuge nĩ political issues. Koguo hakũnuka thamaki ĩno ndĩranunga, ĩ very healthy, nĩyo tũrarĩa na ona thaa ici noyo tũrarĩa na nĩ ũramĩona. Itena rĩaku kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ ikinya gwatuĩkire rĩu kuma rĩu mũtigakorwo mũgĩtega thamaki ici? Kĩrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, no mauge ũguo, no makona kĩndũ twĩtaga alternative, tondũ twĩta youth ithuĩ tũrarĩra mĩgũnda ĩno itũ. Haha nĩho twahandaga waru, no twahandaga mbembe, no rĩrĩa maĩ mokire mokire na thamaki, koguo tũtirĩ na waru, tũtirĩ na mbembe. Waru citũ nĩ kĩ? Nĩ thamaki. Koguo kwĩna maoka gũtweheria nĩ makorwo na alternative. Youth, aciari aitũ na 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 baba aitũ matũhe wĩra, koguo matingĩtũingata handũ tũrona mũtu, matũikie handũ tũtagwĩka. Marenda atĩa ithuĩ youth matũkorage nje tũgĩkaga maũndũ matũhũrage rithathi? Gũtingĩthiĩ ũguo. Koguo nĩ tũronania ĩno nĩ political issues, tondũ okorwo thamaki ĩno nĩ njũru ĩ haha nĩyo tũrĩaga, nĩ ithuĩ tũrĩ aikaria gũkũ ĩ, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩkorwo na first complaint na gũtirĩ na nothing complaint, complaint cirauma nja. Njĩtĩkĩria mwerekeri wakwa ngorwo ngĩtiriha na mũthuri ũrĩ haha akorwo akĩmenyithia rĩtwa rĩake na ũkorwo ũkĩnjĩra twanaranĩria nawe ihinda rĩngĩ kuhĩrĩrio haha njamba ici twanaranĩria nawe rĩngĩ ũhĩo igĩmaina mũihũro wa maĩ. Rĩu thengia ya mũihũro wa maĩ na marĩhi ma mĩgũnda kũratuĩkire mũtigane na thamaki. Itana rĩaku nĩ rĩkũ ta mũtongoria kana mũthuri wa itũra thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Mwarĩki? Thamaki njokere o rĩngĩ, njĩtagwo David Kahoro na ndĩ mũthuri wa itũra. Thamaki tũtiratiga. Tondu ona tiga thamaki mundu ona ena ng'aragu no arie nginya mbĩa. Na thamaki nĩ tũkũrĩa na ndaugo na njokere o rĩngĩ nĩ ihete anake a ũndũ wa gwĩka oguo moiga nĩ ihete mbeũ njĩthĩ ũndũ wa gwĩka ona ithuĩ rĩ nĩ tũrateithĩka. Na njokere rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, tũtirĩ na case ona ĩmwe ĩ thĩinĩ wa facility cia thirikari iria i gũkũ hakuhĩ na ithuĩ. Atĩ mũndũ nĩ arwarĩte, ndũngĩrĩa thumu ũikare mathaa merĩ. Na thamaki ĩno ti thumu tondũ tũmĩrĩte mwaka mũgima. Ona thaa ici ĩngĩrũgamio no tũkũrĩa tondũ ĩ gwakwa mũciĩ na ĩ nja. Na tũkũrĩa tũthiĩ na mbere tondũ ĩtakĩ na thĩna. Ndĩrĩ na thĩna ona hanini. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV ndiũ kana ndona moko makĩnjĩtĩkiria ngoro ngĩkuonia ũrĩa maũndũ mahana thutha wakwa rĩrĩa twĩrĩgie haha mũndũ gwĩtwo mwiroreri wa Kameme TV gwakoretwo gũkunderete na maĩ marĩ mũkĩra ũrĩa wa kĩanda no rĩu maĩ nĩ marĩkĩtie kwambata kana gũkĩra makĩria makĩria nginyagia mwena wa rũgongo. No ũkĩrora kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere matũra marĩa nĩ atĩ no ategi a thamaki marathiĩ na mbere na gũtega thamaki, mĩhang'o ya ũtegi a thamaki ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyita thing'a. Itũra ndĩrakũmenyithia itũra rĩakoretwo rĩrĩ rĩa ũrĩmi na andũ makoretwo makĩrĩma rĩu makoretwo magĩtega thamaki, no thengia ya macio na ona thengia ya gũkorwo makĩhingĩrwo ũtegi wa thamaki marĩ ona ikaya makoretwo magĩkaĩra thirikari o rĩrĩ bũrũri naguo wetereire thirikari riboti ĩgũkorwo ĩkĩrekereria wĩgemaine na ũrĩa hihi marĩhi mao megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Nĩ riboti tũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo na tũkorwo tũgĩkũharĩria na njĩra ithiranĩte mathaa-inĩ macio mangĩ, no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa gĩtĩkĩria ngongĩ gũcokia mũno rũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo handũ-inĩ ha mũhũri wakwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgũtha Mwangi, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩ we Maina Kĩhumo. Angĩ mũno makĩria ng'ombe wa Maina nĩ ndona jeshi hau ĩyarĩire kwĩyarĩra na ĩroiga thamaki ndĩtiga nĩ tondũ ĩrareheirwo nginya nja kwao. Na ndakĩona andũ meyarĩire mũno makĩria ko mũndũ yakĩona ũboco niĩ ndiũĩ ũrĩa ngũkiuga rĩu ningĩ angĩkorwo nĩ iragĩthũkia andũ no wega ũthuthuria ũgĩkwo mbara nginyo na nĩgetha tũkĩmenye ũigananu wa maũndũ macio kana ũtheri na ũma wa ndeto ĩyo nĩ ũrĩkũ. No wakĩona ũrĩa jeshi mwena ũcio ĩkĩrutĩire na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ thamaki nĩ ciakĩmahũnia. Ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kwĩ Wainaina wa Kĩarie na ngĩcokereria ndĩroka ngũnengereirie mbeca ciringi 20,000 nĩ tondũ mathaa nĩ kũinĩkĩria marainĩkĩrĩria. Teng'era na ihenya M-Pesa-inĩ yaku pay bill 800 8383 account name Jaza ũtũme ciringi 100 ndĩna ndagĩka ta 5 peke yake. Tũkiuma kwĩ Wainaina wa Kĩarie ndĩroka gũkũnengereria ciringi 20,000 M-Pesa harĩa M-Pesa-inĩ yaku pay bill 800 8383 ũtũme kwĩ account name ya Jaza ũtũme ciringi 100 nĩ ngorwo nĩ ngũka twĩna Wangeci na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩnengererio mbeca icio. Wainaina wa Kĩarie aranĩria na mũingĩ wa mwena ũcio igũrũ rĩgiĩ kanitha gũkorwo ũkĩregana na ũteti gũtwarwo makanitha-inĩ kumana na irumi iria ikoretwo ikĩyumĩria andũ magĩthima na hinya na rĩngĩ makoneka ta maragarara kana ta maragira gĩtĩo kĩgongona kĩa mwathani. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra mwena ũcio na Wainaina wa Kĩarie akorwo agĩtũmenyithia nakuo kũu nĩ ta makanitha marĩkũ maya mareganĩte na ũhoro wĩgiĩ ũteti thĩinĩ wa makanitha. Ngũnengererie mohoro Wainaina wa Kĩarie, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ mũhoro. Kĩhumo kanitha-inĩ rĩngĩ tũgĩgĩthiaga o gũkĩhoya na gũkĩgoca na gũkĩarĩrio kana gũkĩheo kiugo kĩa Ngai na ndũmĩrĩri ya Ngai arangĩneana gũkĩrĩ ithuĩ na gũgĩthikĩrĩria na gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhoya. No hĩndĩ ĩrĩa ciagĩtuĩka nĩ ciakĩingĩra ũteti-inĩ hihi maũndũ magagĩkorwo magĩgĩthũka, hĩndĩ ĩrĩa ateti maneo kamero magagĩkorwo magĩkĩaria maũndũ magagĩkorwo nĩ maragĩthũka makĩria. No ĩndĩ o toguo wagĩkorwo ũgĩgĩtarĩria kũrĩ na makanitha marĩa tuonete na tũgagĩkĩra ũira atĩ matiretĩkĩria ateti kwaria kanitha-inĩ. Ũmwe nĩ kanitha wa ACK kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, ũrona nginya atongoria na mathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ arĩa nĩ ateti matikũheo kamweke ga kwaria, na tondũ mũteti no mũteti ona wamũne kamero karĩa no mwĩre ndakarie cia ũteti, no nginya arĩaria cia ũteti no cithũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa ciagĩa na irumi na ngũĩ na ngucanio na mbara. No ĩndĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga rĩngĩ mawoni maya maramwĩra na njĩra ĩrĩkũ? Ngwenda kwaranĩria nao na hena mũthuri wĩna haha na ihenya ngwenda twambĩrĩrie nake, hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi woni waku nĩ ũrĩkũ ateti gũkorwo makĩgirio kwaria kanitha? Inyuĩ mũrona ndeto-inĩ ĩno ta inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo kũrĩa kanitha-inĩ na rĩngĩ mũkoragwo ona mũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria kiugo, rĩngĩ mũkoragwo mũkĩetereire ona ateti magĩkorwo magĩkĩmwarĩria. Niĩ njĩtagwo Mũcĩra wa Gĩcerũ na nĩ mũndũ Mũcĩra mũhũri biacara wa Kĩrũgũya, mũndũ mwĩtigĩri Ngai tondũ nĩ njũĩ Ngai ũndũragia muoyo. Niĩ ndĩngĩũrua mwena-inĩ wa ateti gwĩtĩkĩrio marie kanitha-inĩ, matagĩrĩirwo kwaria kanitha-inĩ tondũ kanitha-inĩ nĩ kũndũ hũrĩ kana kũndũ gwĩtigĩrĩku. Ona hĩndĩ ya tene andũ nĩ marĩ metigĩrĩte bandũ iboero ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩathakire na no ũhoro wa iboero. Koguo rĩu wakwa nĩ mũndũ ena ndeto ciake ĩ cia siasa ĩ mundu na ciandresagire kuria public rally-inĩ kana event-inĩ ĩngĩ kana mathiko-inĩ kana kũndũ kũngĩ no te kanitha-inĩ. Kanitha wakwa nĩku twathiĩ twathi kũboya na maũndũ mothe twathi twĩrutĩre kwĩ Ngai, no ti ũhoro wa ũthiĩte ũũ na ũthiĩte ũũ, nĩ ta kũthi kũreta itherũ kwa mũthonigu na nĩ ũramenya wega no ũbainirwe. Koguo twĩtigĩre Ngai na nĩ tũĩ wega bũrũri witũ ũkoragwo wĩ a God fearing nation, kwĩ mbaĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Ngai tiga no kana mũndũ akĩenda gwĩtua. Na thengiũ mũno Magondu kuhĩrĩria haha na ihenya, hihi we ũgĩtũtarĩrie hihi woni waku wa kanitha nĩngwenda ũhutie o hanini, na hihi ũgĩtũtarĩrie ici cia Mount Kenya gũgĩkorwo atĩ hena arũme aya marenda mũirĩtu no mũndũ othe araiga mũirĩtu ũyũ ena thirĩ wake, hihi maũndũ maya mahana atĩa na mũrakorwo mũkĩoerera ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wega mũno, marĩtwa makwa nĩ Joel Magondu na ndĩmũkĩrĩ mũikari wa Kĩrĩnyaga. Kĩndũ kĩa mbere ũhoro igiĩ maũndũ megiĩ kanitha, nĩ ngũ support kanitha wa ACK na njĩra ĩyo moyete, tondũ nĩ wega gũ separate maũndũ ma ũngai na maũndũ ma siasa. Koguo ona ingĩhoya ona makanitha macio mangĩ matakinyĩte ikinya rĩu, ateti nĩ magirio gũthiĩ kwaria kanitha-inĩ. Mũndũ akorwo nĩ akwenda kwaria ndeto ciake cia ũteti, athondeke mũcemanio wake wa kĩũteti na andũ moke marĩ prepared moka kũigua maũndũ ma kĩũteti. Mwena ũcio ũngĩ wa gũtuĩka atĩ Mount Kenya twĩna thirĩ wa andũ, niĩ ngwenda kuga niĩ ndirĩ na thirĩ wa mũndũ, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wakĩrĩ wanjĩra atĩ wanjĩrire atĩ thure ng'ania na nĩgetha nake ng'ania ageka ũna. Niĩ ngwenda kuga mũndũ wothe ũrenda kura ya mũndũ wa Mount Kenya oke ahoe kura kũrĩ mũndũ wa Mount Kenya, amũ convince ũrĩa akamwĩkĩra, amwĩre majani make ũrĩa makagĩa mbia, amwĩre kahũa gake ũrĩa gakagĩa mbia, amwĩre iria rĩake ũrĩa rĩkagĩa mbia, no ti gũka kũnjĩra ndĩna thirĩ. Niĩ thirĩ ndiũĩ, njũĩ niĩ ngwenda gũgathura mũtongoria ũrĩa nguona atĩ nĩ akahota gũtwarithia kana nĩ mũndũ ũkũhota kũ meet na needs cia andũ ma Mount Kenya, tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Koguo tũtige kwĩrwo twĩna thirĩ, niĩ mwene ndirĩ na thirĩ, ngwenda mũtongoria ũrĩa ũgũka ahote kũ address issues cia anake anini magĩe mawĩra thĩinĩ wa Mount Kenya na nĩgetha maũndũ ma Mount Kenya mathiĩ na mbere. Thengiũ mũno, ũcio agĩtagwo Magondu, na macio nĩ mawoni ma mũingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩ ũndũ rĩngĩ wa mahinda no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na aikari a gũkũ, hihi tũkĩmenya ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na gũgĩikara. Na taguo wakĩigua kĩhumo nĩ marakĩregana na maũndũ macio ma ateti kwaria kanitha-inĩ, ateti marĩrie kũrĩa mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩngĩ no ti kanitha-inĩ, na makanitha marĩa mangĩ nao magĩkorwo magĩkĩoya mũhiano ũrĩa. Gũcokerie mwaro mwena waku Maina Kĩhumo kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie, mwena waku wa studio. Mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie kũu mwena wa Kĩrĩnyaga, tũgakwamũkĩra oro wega twakĩigua mateta ma andũ a kaunti ya Kĩrĩnyaga. Wonderful, nĩ ikereka rĩa mũico rĩa Jaza na nĩ ihinda rĩa kũnengereria mũhotani, na ndĩrakwĩrire ũndũ no ũmwe, ũgathiĩ thĩinĩ wa M-Pesa Paybill 88383 ũgatũma account name Jaza, ũgacoka ũgatũma o tikiti wa ciringi only 100 shillings, ũnengererio kĩmanjĩka gĩa 20,000 cash money. Ndĩraigua mũhotani nĩonekana. Nani huyo? Hello. Mwangi. Hello. Dennis Mwangi. Kuhana atia?